Nĩ rũĩ rwa Chania rũrĩa kwa ihinda iraya rũkoretwo rwĩ rũmwe rwa njũĩ iria ciĩ riri na maĩ maingĩ kũrĩa kĩhumo kĩa ruo nĩ mũtitũ-inĩ wa Aberdare. No ihinda-inĩ rĩrĩ mbica ya ruo nĩ ngũrani, kuona rũĩ rũrũ nĩ rũhukĩte na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ riũa inene rĩrĩa rĩkoretwo kuo, rĩrĩa rĩcũngĩrĩirio nĩ ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Kĩeha kĩa rũĩ rũrũ kũhuka nĩkĩo gĩthing'ĩrĩirie kambuni ya ũheani wa maĩ ya Thika nĩyo THIWASCO kwambĩrĩria kambĩini ya ũhandi wa mĩtĩ ĩrĩa ĩrarugũrĩirio itũũra-inĩ rĩa Ngoigua Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, igongona rĩrĩa rĩrokĩtwo nĩ arutwo a thukuru iria cirigicĩirie, maabithaa mbirarũ a KDF na thirikari ya Kiambu. Na nĩtũtuĩte itua atĩ o mwaka nĩtũrĩmobilizaga stakeholders aitũ magatũ join nĩgetha tuka make sure nĩ twa double our efforts ya kũhanda mĩtĩ. Kambuni ĩno ya THIWASCO ĩna mũbango wa gũthondeka itegero rĩa maĩ marĩa megũcoka matambio kwĩ mũingĩ, tabarĩra ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhũthĩra ciringi mirioni 900, mbeca iria ikũheanwo nĩ bengi ya thĩ yothe. He maĩ tũrenda ku develop na gũkũ Mary Hill, nĩ tũrenda gũthondeka intake around this area nĩgetha tũhote andũ a Ngoigua kũheo maĩ, na World Bank nĩ ĩtĩkĩrĩte gũtũhe funding. Rĩu no kwĩ maũndũ mamwe bengi ĩtarutaga ta ũhoro wa kũgũra mĩgũnda harĩa tũngĩaka intake kana kũrĩa tũgwaka treatment plant. Maũndũ macio rĩu nĩmo tũngĩteithania na county government ya Kiambu. Mwena-inĩ wake MCA wa Thika Town Andrew Kimani nĩeranĩire gũtwara ndereti thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ĩyo nĩguo ĩhĩtũkie kĩgĩna gĩa kũgũra mũgũnda kũrĩa itegero rĩu rĩgwakwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njahĩra Wanjeri.